Waziri wa Kilimo Bwana Kiunjuri, tujue ya kwamba sasa mchezo umeisha. Tafuta hawa watu ambao wanakula mali ya wengine, utuletee tufunge, ama wewe mwenyewe utakuwa na shida katika hiyo shida mambo. Nĩ rĩathani rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩgiĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire ũrĩmi wa mbembe na cukari gũkũ bũrũri-inĩ, na Minister wa ũrĩmi Mwangi wa Kĩũnjũri ũrĩa ũkoretwo akĩorotwo na njĩra nene nĩ mamwe ma mathĩna macio, akĩonekana gũthiĩ na mĩtũkĩ na kũhingia rĩathani rĩrĩ, na rĩu Kĩũnjũri nĩ augĩte mĩbango ya gũthondeka kamĩtĩ ĩno ĩkirie kũrĩka. We have now agreed on the composition of the task force. We have agreed on the terms of reference of the task force, and therefore what we are doing next week is that we are coming up with the gazette notice so that we can gazette the task force. Kĩũnjũri augĩte atĩ nĩ akoretwo agĩtabania mĩcemanio kĩrũmanĩrĩrio na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa mbembe na cukari nĩguo kũmakuruhania harĩ kũmba kamĩtĩ ĩno. We shall be doing the launch on Wednesday so that we shall be able to tell Kenyans on the roadmap, so that in the next 30 days, from Wednesday, 30 days, we shall be able to give back report to His Excellency the President. Kahinda-inĩ oro kau, seneta wa kaunti ya Laikipia John Kinyua nĩ ateteire Kĩũnjũri thĩinĩ wa ngukumio ya mbembe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio, akiuga atĩ minista ũyũ nĩ aheanire marĩtwa ma andũ arĩa marecirĩrio kungumania ciringi bilioni 1.4. Watu wanasema kwamba Mheshimiwa Mwangi Kiunjũri amechukua zile pesa, lakini Mheshimiwa Rais alisema vizuri ya kwamba Kiunjũri alete wale wezi, na Kiunjũri tayari ameleta wale wezi. Kwa hivyo zile idara ambazo zinahusika ziwache kuzembea katika kazi zao. Uthuthuria wĩgiĩ ngukumio ya mbembe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na kũrĩa Kĩũnjũri ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya mwanya gũcokia ciũria cia kĩrĩa kĩgirĩtie arĩmi gũkorwo matarĩhĩtwo mbeca ciao mwaka ũmwe kuma matwara magetha mao thito-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ NCPB. Ngiribotera mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.